Maria Moteto Oragi Gathetiine Vai shogone dinashara na nuthu omothe muthenya wa Jumatatu ni mweri 6 mweri-ini wa kana ngirora maria me gatheti-ini rucini ruru na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ndĩ na ngathĩti ya Daily Nation, ndĩ na ngathĩti ya The Standard, na ngathĩti ici cierĩ rũgano rwa page 1 nĩ rũgano rũthiĩte kũringana nĩ maũndũ megiĩ gĩcanjama kĩa ũrehi wa maguta marĩa matũmĩte nginya abithaa amwe a gĩthirikari mekore thero, amwe nĩ mahingĩrĩtwo kũratuĩka nĩ megũgĩkorwo makĩrũgamio mbaũ-inĩ mũthenya wa rũciũ, arĩa angĩ nĩ magĩbutĩtwo mawĩra. Maũndũ maya mothe gũkamenyeka ti maũndũ makoretwo magĩtarĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ kũramenyeka atĩ maũndũ maya mothe magĩũka gwĩkĩka nĩ ta Minister Opiyo Wandayi, ũyũ nĩwe Minister wa mahinya. Maũndũ maya ti ta mamumire na thutha, nĩ tarĩ gatagatĩ ka maũndũ maya mothe. Nĩkĩo ngathĩti ya The Standard ĩroria still in office why, na mbica ĩrĩa ĩ haha nene nĩ mbica ya Minister Opiyo Wandayi. Ngathĩti ĩyo nĩ kũria ĩroria ũyũ nĩkĩ areka wabici. Gĩcanjama gĩkĩ gĩothe kĩgiĩ maguta maya nĩ ndoiga nginya abithaa amwe a gĩthirikari nĩ marĩkĩtie kũbutwo wĩra kũratuĩka nĩ megũthitangwo. Gĩcanjama gĩkĩ gĩtingĩrahotia gũthiĩ na mbere oro ũguo nginyagia wabici ya Wandayi ĩtoĩ, ona nĩ kumbũkĩte ũrĩa mandĩkĩte marũa kũrĩ Ministry ya Trade kũrĩ wabici ya Kirinyaga. Na ngathĩti ya The Nation nayo noguo ĩroria what do they know about fuel scandal, na arĩa maracoka kuorotwo nĩ Opiyo Wandayi na Kirinyaga Minister wa wonjoria. Aya nĩ atĩa moĩ tũtarerwo igũrũ rĩa maguta maya makoretwo makĩrehe thĩna, kũratuĩka atĩ maguta marĩa mararehagwo nĩ maguta matakinyanĩire ikĩro. Ndeto icio ciothe nĩ irario na igatarĩrio nĩ ngathĩti icio. Ngathĩti ĩna rũgano tofauti rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno raiga why Nyanza, Western and Mount Kenya will decide 2027 polls. Atĩ ithurano citutungĩirie cia mwaka tũrathi mwaka wa 2027, ithurano ici igatuithanĩrio gĩcigo kĩa Nyanza, Western na icigo cia Mount Kenya. Icigo icio ithatũ, mũndũ ũrĩa ũgacoka gũtuĩka nĩ ũngĩiyũkio nĩ icigo icio ithatũ, mũndũ ũcio nĩ agakorwo na mweke mwega mũno wa kwĩhotanĩra. Nĩkĩ gũkũ nĩkuo kura cingĩhĩire. Koguo ũngĩona mũndũ nĩ aiyũkĩtio Nyanza, acoke atuĩke nĩ aiyũkĩtio mwena wa Western, na acoke gũtuĩka nĩ aiyũkĩtio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, arĩa mangĩkorwo maiyũkĩtio na njĩra tĩyo no magĩkorwo mena ũhotani. No mũno haha kura ciahota gũkanagayanwo icigo imwe, koguo icigo icio ithatũ nĩcio iramũrĩkwo na njĩra nene mũno. No gwĩkorwo amwe nĩ makoya Mount Kenya, arĩa angĩ moe Nyanza, hihi magayane mwena wa Western. Hĩndĩ ĩyo gũgathiĩ atĩa? Maũndũ maya nĩmo marenda gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily. Maũndũ mahana ũguo, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Afithaa tatu anene thĩinĩ wa sekta ya maguta kũratuĩka nĩ maingatithĩtio wabici-inĩ makerwo atĩ nĩ marehete maguta matakinyanĩire ikĩro. No a Kenya, ngathĩti ĩno raiga nĩ andũ makuũkĩtwo, a Kenya nĩ andũ ogĩ. Nĩkĩo rĩu a Kenya maroria ciũria, makoria kĩũndũ ta gĩkĩ kĩngĩkĩka atĩa Minister wa mahinya ma kũhũthĩka wĩtagwo Opiyo Wandayi gũcoke gũtuĩke atĩ ndoĩ. Opiyo Wandayi we nĩ etĩkĩrĩtie akoiga nĩ makwĩna gĩthĩna kĩnene thĩinĩ wa ministry ĩno. No abithaa ngathĩ cia thĩ o magĩthiĩ na mbere na gũkuithio mũrigo ũyũ wothe, Wandayi we no arathiĩ na mbere na kũruta wĩra. President William Ruto we nĩ arĩtie na ũcamba mũnene mũno ndeto ĩno ĩgiĩ maguta, na agacoka akarĩrĩria ũhoro wa icanjama iria ciĩ haha, koiga atĩ maya nĩ maũndũ maratindĩkwo nĩ cartels iria roiga itigwĩtĩkĩrio gũkorwo igĩthiĩ na mbere na kũthoga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩgetha ciĩyonere baida. No guoka nĩ wĩigĩrĩrĩki, ti gũka gũthura tu andũ arĩa megũkorwo makĩambwo mũtharaba igũrũ na itanga ciocoke gũtuĩka nĩ ciahonokwo. Koguo nĩ ciahonokio. Koguo ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga haha ti gũthura abithaa ngathĩ cia thĩ arĩa macoke gũtuĩka nĩ megũkuithio mũtharaba wĩ wothe, na itanga iria ciĩ kũrĩa igũrũ icoke gũtuĩka cio itirahutio. Wĩigĩrĩrĩki, ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga ũthiĩte nginya harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ, na guoka nĩ ũhoro ũyũ wa maũndũ maya ma vetoro. Mũndũ ũcio ti ũngĩ, mũndũ ũcio nĩ Opiyo Wandayi. Reke ngũhe ndeto ĩno wega torĩa ngathĩti ĩno ĩramĩtarĩria. Afithaa anana nĩ a gĩthirikari magĩthiĩ gũkoma thero cia borithi ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ nĩ ũndũ wa kwĩrwo atĩ nĩ marehete maguta matakinyanĩire ikĩro. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga rĩu nĩ ĩhotete kũnyita maratathi ma bata marĩa maronania ũma ũrĩa ũrahithĩrĩrwo na ũma ũrĩa ũtarendwo umbũke nĩ guoyo. Maũndũ maya mothe gũtirĩ hĩndĩ marekĩkĩte Minister wa Energy wĩtagwo Opiyo Wandayi atoĩ. Maũndũ maya mothe magĩkĩka, Opiyo Wandayi ararĩho gatagatĩ na nĩ aramenyaga maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. No thaa ici kĩmũrĩ gĩothe kũrĩ abithaa aya na arĩa ndoiga nĩ marĩkĩtie kũnyitwo. Aya nĩ arĩa manyitirwo kiumia gĩthiru na makĩnyitwo na ngene ya nyingĩ mũno. Na thutha ũcio tũgĩcoka tũkĩigua PS wĩtagwo Muhammad Libano hamwe na Director General wa IPRA wĩtagwo Daniel Kipto na mũndũ gwĩtwo Joe Sang nĩ MD wa Kenya Pipeline. Tũkiuga atĩ acio
othe nĩ matiga wĩra no harĩ na mũndũ ngeretwo Joseph Wafula ũyũ akoragwo arĩ kũrĩa kwa Ministry ya Energy no paper trail kana ndeto ici ciothe igĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩrwo ndeto ici narĩkĩrĩria ofici-inĩ ya Opiyo Wandayi kana wabici ya Wandayi ĩkoragwo ĩkũrĩa mwena wa South Sea nyũmba ĩtagwo Kawi House kũrĩ mweri 28 mweri wa gatatũ kiumia kĩmwe mbere ya DCI kwambĩka ũthuthuria ũyũ wothe Ngathĩti ĩyo nĩroiga Ministry ya Wonjoria kũratuĩka atĩ yakoretwo yaheana waiver ya ũrehi wa tani 68 cia maguta marĩa marĩ meri-inĩ ĩtagwo MT Paloma. Ministry ya Wonjoria nayo kũratuĩka yekĩte ũguo thutha wa kwandĩkĩrwo marũa na kũrio ĩkĩũguo nĩ Ministry ya Energy. Marũa macio ma waiver nĩ mekĩrĩtwo kĩara nĩ Minister wa Wonjoria wĩtagwo Ùria Kinyanjui. Na nĩ ũndũ wa waiver no maũndũ mana marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthũrimwo wega megiĩ maguta kũratuĩka nĩgetha maguta macoke gũtuĩka nĩ mekwamũkĩrwo kũratuĩka maũndũ maya nĩ macokire gũtagararwo na maũndũ macio matiathũrimirwo maya nĩ maũndũ megiĩ ũkinyanĩru wa maguta maya nĩgetha matigathũkie environment haha kũratuĩka mũno maguta nĩ mathũrimagwo ikĩro cia sulfur na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo benzene ici sulfur na benzene nĩ indo igĩrĩ ikoragwo mũno gũgĩtuĩka atĩ nĩ ciũĩkaine na ũrehi kana ũtheremia wa mũrimũ wa cancer na kũratuĩka no ikĩro icio ona kũĩkaine ici nĩ indo igĩrehe thĩna wa mũrimũ wa cancer itiarorirwo nĩ ũndũ ihoya rĩrĩ Opiyo Wandayi aikĩtie kuga ũthũrimi wa ũrikĩru ati wehererio maguta maya magĩũka kũingĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya no na mbere ya Wandayi kwandĩkĩra Ùria Kinyanjui marũa maya PS ũyũ ngũgwetete wĩtagwo Liban na kethi kũigĩrĩra mbere nĩ andĩkĩte marũa oro ta maya kũrĩ rũhonge rwa ũkinyanĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ rũhonge rwa rwĩtagwo rwa KEBS marũa ma Liban nĩ oigĩte ũrĩa kwĩna gĩthĩna kĩa maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mbara iria irathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran haha noho PS ahoete nginya penalty ciothe cia kĩmbeca ona cio itikagathĩkwo nĩgetha maguta macoke gũtuĩka nĩ mekũingĩra bũrũri-inĩ na njĩra ya raithi rĩu kũratuĩka andũ nĩkĩo marakinya handũ makona abitha arĩa macurĩtio mũtĩ igũrũ nĩ ta macurĩtio nĩgetha itanga thĩinĩ wa ministry ici cierĩ citoke gũtuĩka nĩ ikwĩhonokia na ndeto nĩ ironeka wega atĩ maũndũ maya mekĩkĩte Opiyo Wandayi ena ũmenyo wothe wa maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere maũndũ maya mothe matingĩthiĩ na mbere minister ataheanĩte rũtha marũa maya matũmĩirwo Ministry ya Wonjoria ma kũhoya mũrekero ũyũ wothe wa mũtaratara nĩ monanĩtie wega atĩ Ministry ya Energy na wabici ya Opiyo Wandayi atĩ gũtirĩ ũndũ matoĩ matiarĩ tu atĩ nĩ marũa ma kobeirio ministry no maya nĩ maũndũ monanagia ũmenyo mũrikĩru na gũkoneka Wandayi maũndũ maya mothe mekĩkaga akĩmenyaga ona gũkoneka wega ati wabici ya Wandayi nĩ oĩ wega atĩ maguta marĩa marĩ meri-inĩ ĩno ndagweta ĩtagwo MT Paloma ati wabici ya Wandayi nĩ amenya maguta maya matikinyanĩire ikĩro kwanja haha nĩho handũ haroneka wazi ministry kuga maguta maya matigathimwo ikĩro cia benzene gakati kaũndũ kanini oro ũguo ũyũ nĩ ũndũ ũronania ũmenyo mũrikĩru wa ndeto ĩno yothe na oho nĩ ũndũ ũronania atĩ mũrango wa ũrehi wa maguta maya matakinyanĩire ikĩro nĩ kũhingũrwo wahingũrĩtwo na ndũhingũrĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ ũyũ nĩ mũrango wahingũrĩtwo nĩ wabici ĩno ya Wandayi benzene nĩ kiria ngathĩti ĩno reta group A carcinogen nĩ kuga gũtirĩ nganja benzene nĩ nyamũ yũĩkaine atĩ nĩ ĩcũngagĩrĩria mũrimũ kana mathĩna marĩa mokaga na mũrimũ wa cancer oho sulfur ĩngĩkorwo ĩrĩ nyingĩ nĩ ĩcũngagĩrĩria ũruti wa rĩera rĩtagwo rĩa sulfur dioxide rĩrĩa rĩrehaga mĩrimũ ya kũhihia na mĩrimũ ĩngĩ ta mĩrimũ ya mahũri manganese nayo nĩ yongagĩrĩrwo betũrũ-inĩ ĩrĩ ta octane booster na kũratuĩka nayo nĩ ĩrehaga mũrimũ wa nerves hamwe na mathĩna mangĩ mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ maratathi maya mothe nĩ maronania thirikari ya Kenya nĩ oĩ ũgwati ũyũ wothe ũngĩgĩkorwo wĩho na bado kũrerwo atĩ maguta macio magĩcoka gwĩtĩkĩrio koguo thirikari kana abitha ya gĩthirikari nĩ mamenyaga ũgwati ũrĩa mararehereria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya no na moĩ maũndũ maya nĩ macokire gwĩtĩkĩria maguta maya makorwo makĩingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ ona nĩ kwerĩtwo maratathi-inĩ maya atĩ maguta maya maroka nĩgetha maroka matakinyanĩire ikĩro na nĩgetha macoke gwĩtĩkĩrio nĩgetha matukanio na maguta marĩa me gũkũ bũrũri-inĩ tayari atĩ nĩgetha mahora nio manganese ĩrĩa ĩrĩ ho nyinga ingĩ ĩcoke gũtuĩka nĩ ya hũthahũtha koguo abitha nĩ moigĩte maguta maya maroka mena ikĩro itagĩrĩire cia manganese no nĩ metĩkĩragia maguta maya makorwo makĩingĩra nĩgetha matukanio na maguta marĩa tayari me gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha ikĩro ici cia manganese icoke gũtuĩka nĩ cia hũthahũtha ũguo aya nĩ andũ moĩ ũrĩa mekaga nĩ moĩ atĩ mararehe maguta matakinyanĩire ikĩro nĩ moĩ mararehe maguta mena ũingĩ wa indo ta ici imwe ndagweta cingĩcũngĩrĩria mĩrimũ na mathĩna kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ na haha nginya minister kũratuĩka nĩ amenyaga maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere onaya
Ogokona koria mabangite maguta macio mathukanu na maguta maya ugwati uria meguka macoke mahurithanio na maguta maria mega meguka bũrũri-inĩ wa Kenya tayari nigetha ati ugwati uyu mararehereria a Kenya unyihanyihio ona gukoneka ni mandikite uria KEBS igicoka gutuika ni kuriirwo yahitukia maguta maya mathukanu. KEBS yeritwo ati ihitukie maguta maya ni gucoka kuriirwo ndeto ici ingikamenyeka nigetha KEBS kana gucoke gukorwo thina-ini. Koguo aya ni andu mekaga maundu maya mothe mena umenyo. Haha thirikari gukoneka gutiri undu toini yoini ya Kenya rarehera ugwati ona gukoneka uria arehia maguta maya magitagirwo nigetha marehere a Kenya thumu na aya marehe thumu moru matekurio na haha haroneka wega kiria kiari na bata no uria andu aria mari maundu-ini maya maorehi wa maguta megwikorwo magithondeka mbeca nyingi. DCI ni maraiga ati ni mandikithitie ndumiriri kuma kuri kiheri kia andu amwe nene muno thirikari-ini na kuratuika ona angi makoretwo makiandikithia ndumiriri ni atongoria a kambuni ya maguta itagwo One Petroleum Limited. Ino kambuni ya One Petroleum ni kuratuika ati niyo yarehete maguta maya maratuika matiakinyanĩire ikero. Ngathĩti ino igathie ikinya rimwe mbere kamurika kambuni ino ndagweta ya One Petroleum gukoneka ati kambuni ino ni kambuni ihithanĩtio muno kuhitukira makambuni maingi mutongoro. Koguo kambuni ino yukite ihithanĩtio na makambuni maingi na shareholders a kambuni ino ya One Petroleum makoneka ni kambuni iretwo Baraki Holdings Limited. Ino kambuni igacoka igatuika ti ya bũrũri wa Kenya. Ino kambuni igacoka gutuika yandikithirio kuria Mauritius. No directors makoneka ni a Kenya. Directors haha umwaretwo Mojtaba Mohamed Jafar, ucio giaretwo Ali Abbas Jafar, ugiagetwo Mohamed Hussein Jafar na ni hari no gioretwo Ali Sara Barara. Oho maguta maya ni kuonekete ati matiokite na mutaratara uria witagwo wa G2G na maguta maya mendetio dora magana meri ma mirongo kenda oro tani handu ha dora mirongo inana na inya iria ikoragwo mutaratara-ini uyu wa G2G. Riria abithaa ya githirikari kuratuika mahithukirwo kwao micii ni gwakorirwo ciringi nuthu bilioni. Ici ni mbeca ciahithukitio iri cash no riu gugatuika ati mbeca icio cianyitwo ciringi nuthu bilioni iri cash. Mbeca icio ni cianyitirwo kuratuika no mbeca ici cianyitwo ni ciacokire ikeagwo ona ngathĩti ino raiga mbeca ici itiramenyekana wega kuria iri. No ndeto ingi ni iroiga ati muteti umwe munene muno na wihinya guku bũrũri-ini ati niwe wacokire gwathana na akiuga atwarirwo mbeca icio ciothe ciringi nuthu bilioni iri cash, akiuga atwarirwo iri ciothe na kuratuika ati borithi maerirwo maneane mbeca ici na macoke mainuke. Tayari ino ni exhibit no ririkane exhibit ndineanagwo gutari na gwikira rekondi-ini kiria kinyititwo na kiria kianeanwo. No hane kuratuika muteti uyu ukoragwo na hinya ni acokire gwitia mbeca icio ciothe agitwarirwo mbeca na atwarirwo mbeca ni acokire kwira DCI mathie biu. Koguo aetirie mbeca agicoka akira DCI mathie biu. Uguo na gutire rekondi iho ona gutire kindu kingionania ni acokire kwamukira mbeca ta ici. Turari uhoro wa ciringi nuthu bilioni. Wadayo na maundu maya mothe mamuorotete. Ngathĩti ni ratariria ario wabici-ini no muthenya wa ira ni arageragia kuga ati uthuthuria no rathie na mbere na gutire na thina uikorwo wiho maundu-ini maya megie maguta. No ihinda-ini riu Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua we niaroiga gicanjama giki giothe kigie maguta ati ni deal irariho iracoka kuhaguka na maya ni maundu megie haro cia wonjoria na koiga maguta maya ni megwikorwo kana maguta thogora ni ugwikorwo kiongererwo guku bũrũri-ini ica ikuhi. Gachagua no agwetithanitie ndeto ino yothe na President William Ruto na koiga ati President niwe wendagia maguta bũrũri-ini wa Kenya ahenanitie he mutaratara witagwo wa G2G na koiga ati kiundu giki giothe kirehete thina tondu abithaa ya githirikari ni President marageragia gutinia maguru. Ni President marenda gutunya wira wake wa wendia wa maguta ati tondu President niwe wendagia maguta mothe bũrũri-ini wa Kenya. Gachagua roiga riu ni amenyete ndeto ici wega na cimenyete kuma hindi iria abithaa ya nene ya githirikari maracokire gutuika ni mabutwo wira na koiga ati maguta maya marehetwo nja wa mubango uyu wa President witagwo wa G2G. Hau ati niho hatumite abithaa ya mekore thina-ini tondu ati ni President no rehaga maguta mothe akihuthira kambuni cieho agwetete. Riu aya kuratuika ni undu wa kurihe maguta matahitukiirie kambuni ici cia mutaratara wa G2G ati haha riu niho thina ugicokete kumira. Gachagua ni aroiga ati proxies kana andu aria makoragwo makirutira President wira ati nio manirire na makira President uria maundu marathie na andu aya nio merire President ati he andu marehete maguta na makarehe maguta nja wa mubango wake wa G2G. Uguo ni ta mamumaga kana mamuthiaga na thutha. Koguo andu aya ati President nio mamuhurire thimu makimwira maundu matirathie wega tondu kuri andu maramurenga maguru na marahe maguta bũrũri-ini wa Kenya marumirire mutaratara nja wa mutaratara uria ukoragwo wiho wa G2G. Gachagua koiga
ati nikio kwina maroro maya mothe tondu he mundu tuire endetie maguta kana he mundu tuire atuite biashara ya maguta goko bũrũri-inĩ yothe ni yake na ati no kio abitha ya matindikitwo nginya magakinya handu magatiga wira na koiga nigetha faida ikorwo ikioneka maguta ni megwikorwo makiongererwo goko bũrũri na gikiro kinene muno aroiga kaida-inĩ ga ciumia igĩrĩ kana ciumia ithatũ turorete maguta mahota gukorwo makiongererwo na ciringi ingĩkinya ona hihi ciringi 40. President we ni araragia horo uyu na agacoka akoiga horo wa cartel cia maguta na koiga ati ici ni cartel irageria kurehe thigithigi hindi ya gwikoretwo kwina githina kure bũrũri-inĩ wa Iran atirenda kwirehera faida na mathina maria makoretwo kure bũrũri-inĩ wa Iran na koiga ndeto yothe ndigwĩtĩkĩrio. Rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard. Mathiko ma kiumia gĩthiru ma seneta wa tene wa Kirinyaga wĩtagwo Daniel Karaba niho Uhuru Kenyatta aronanirie wega atĩ rĩu nĩ harĩirie gũcomoka o rĩngĩ na Uhuru ahota gũkorwo akĩingĩra siasa-inĩ iria ciĩtagwo cia mwakano. Mbere Uhuru nĩ arakoretwo akirĩte mũno, ndakoretwo akĩaria mũno maũndũ ma gĩsiasa, ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma gĩsiasa aragia kaũndũ kamwe agacoka agakira. Na mbere Uhuru hĩndĩ arũgamĩte akoiga ona ndendaga kwaria mũno maũndũ ma siasa, akiuga wendaga kwĩrorera maũndũ mothe marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ atĩ amonagĩra TV-inĩ. No mathiko-inĩ ma Karaba oigire ona riu ni arathikiriria ground kana anasikiza ground, oigire uguo anyitite gutuka undu mung'ethaniro ukoretwo gika na akiuga we arathikiriria ground kana arikia guthikiriria ground araigwa muingi ukiuga andu manyitane me hamwe ati muingi ndurenda andu magayukanite. Uhuru muthenya oro ucio no acokire kuririkania kanitha wira wayo na akiuga kanitha no wahĩngĩcire andũ tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022 na Uhuru nĩ acokire kuhoya kanitha ndũgetĩkĩre kũhĩngĩca mũingĩ rĩngĩ, ona nĩ akinyire handũ akĩra ahunjia nĩ wega makorwo makĩruta wĩra wa ũhunjia na maũndũ maya ma siasa cia mwaka no matigĩre wana siasa. Uhuru arĩtie thutha wa Gachagua akĩaria mbere ya Uhuru we nĩ ahoete Uhuru mũrekera, akiuga nĩ nĩ amahete mũkana atĩ manyitĩte njĩra ya mũro, no Gachagua nĩ atheketie andũ akiuga atĩ kĩrĩa kĩamahĩngĩcĩte ni Biblia yokaga iri nene muno ati na towe wika wahenekete ona nginya hunjia ni makinyite handu makaheneka. Ngathĩti no ĩgatariria ndeto ici ciothe mbere Uhuru mũingĩ-inĩ ndarendaga kuhithũrania ndeto ciake muno cia harĩa arũgamĩire gĩsiasa. No Uhuru mathiko-inĩ maya ma Karaba ta mũteti mũũgĩ nĩ amenyire wega ati thĩinĩ wa kĩrĩa ngathĩti ĩno roiga ni one term territory, ati gũkũ Kirinyaga andũ aingĩ me mwena ũyũ wĩtagwo one term na Uhuru ndangĩathire kũrũgama ngĩrĩrĩba-inĩ. Koguo Uhuru nĩ kĩambire kwaria nigetha onanie kana arute dalili cia harĩa arũgamĩire. Ndendaga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kiume tarĩ mũndũ ũtarĩ na mũrũgamo. Andũ aingĩ ni undu wa Uhuru kwaga kumukania hau kabere harĩa arũgamĩire, andũ nĩ makoretwo makĩaria mĩario mĩingĩ mũno, ona rĩmwe Uhuru nĩ akoretwo agĩkĩrĩrwo nganja na gũkĩrĩrwo nenda-inĩ, ona andũ amwe makoiga no gwĩkorwo ndarĩ mwena-inĩ wa kũrĩa mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũrorete. Maũndũ maya mothe nĩ mararagio, no rĩrĩ Uhuru nĩ ũndũ wa kwaria mĩario ĩrĩa araririe nĩ kũgathĩrĩrio na njĩra nene mũno na agacoka agakenererwo. Nenda-inĩ nĩ kũiyũrĩte ndeto cia kũmũgathĩrĩria na ndeto ciroiga atĩ nĩ onanĩtie ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire, na nĩ ũndũ wa ũrĩa siasa cia one term na two term hiũhĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya. Mũndũ ta gavana anwa igũrũ ona ndathire mathiko maya. Uhuru ararĩtie na ũgĩ mũingĩ, nĩ arendaga kũruta signal kũrĩ andũ ake gĩcigo kĩa Mount Kenya, nĩ arendaga kũmonia harĩa maũndũ marorete kana harĩa angĩrora, no ningĩ nĩ aramenyaga atĩ maitho mothe ma thirikari na andũ arĩa makoragwo kũrĩa State House nĩ aramenyaga maitho mothe mararĩ kũrĩ we. Rĩa mũthia Uhuru na Gachagua gũcemania mũingĩ-inĩ kwarĩ November mwaka wa 2024 macemanĩtie kũrĩa mwena wa Embu hĩndĩ ya gĩkunũro kĩa Bishop wĩtagwo Peter Kimani ta mũthikabu wa kanitha wa Catholic kũrĩa mwena wa Embu Diocese. No hĩndĩ ĩyo maũndũ matiathire wega. Rĩrĩ nĩ igongona rĩathiĩtwo nginyagia nĩ President William Ruto. Igongona rĩrĩ maũndũ matiagĩthire wega mũno. Hĩndĩ Uhuru akĩaria ona ndakũranire Gachagua, ndamũgwetire hatirĩ handũ amũkũranire. Uhuru no kuuga oigire atĩ ndaragia maũndũ ma siasa, wendaga gũcionera TV-inĩ na akiuga rĩmwe nĩ aciguaga radio-inĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa Mount Kenya yakanĩte mũno, kana hĩndĩ ĩyo macemanĩtie Embu nĩ hĩndĩ ĩrĩa Mount Kenya yakanĩte mũno nĩ ũndũ Gachagua akoretwo o hĩndĩ ahagũrwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa Deputy President. Uhuru nĩ acokire gũkĩrĩrwo mũno nĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, akĩragwo atĩ nĩ atiganĩirie Mount Kenya hĩndĩ ĩrĩa andũ mamũbatarĩte mũno, na hihi Uhuru hĩndĩ ĩyo no gwĩkorwo ndangĩendire kwaria maũndũ ma gĩsiasa. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ oro tene, no thaa icio gũtĩ mwaka wa 2024, thaa icio gũtĩ mwaka wa 2026, maũndũ nĩ macenjetie. Gĩthurano tũtiraria ũhoro wa mĩaka ĩigana ũna ĩgoka, tũraria ũhoro wa mwaka ũkĩte, na rĩrĩ no korwo nĩrĩo ihinda rĩa Uhuru kwambĩrĩria kũruta signal. Angĩkorwo ciĩho no gwĩkorwo rĩrĩ nĩrĩo arona ihinda rĩega rĩa kwambĩrĩria kuonania dalili cia harĩa angĩkorwo arũgamĩire. Uhuru kũrĩa mwena wa Kirinyaga nĩ aroigĩte atĩ we ndoĩ kana James Orengo, Kalonzo Musyoka na Gachagua atĩ nĩ megũgĩkorwo mathiko-inĩ. Nĩ aroigĩte nĩ
monete TV-inĩ me campaign-inĩ kũrĩa mwena wa Ikamba atĩ weciragia egũgĩkorwo mathiko-inĩ hihi mena mũndũ wa kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga ta Martha Karua. No ngathĩti ĩno raiga ĩyo ndĩarĩ ndũmĩrĩri ya andũ arĩa marĩ mathiko-inĩ, ĩyo yarĩ ndũmĩrĩri kũrĩ andũ arĩa Uhuru amenyaga wega nĩ mamũmũrĩkĩte moimĩte kũrĩa thigira-inĩ wa iregi, nendaga kũmahe ndũmĩrĩri ta ĩyo. Koguo aya nĩ andũ Uhuru amenyaga nĩ maramuthikĩrĩria, koguo ĩyo nĩ ta ndũmĩrĩri yatũmagĩrwo andũ arĩa amenyaga nĩ mamuthikĩrĩirie. Uhuru no oigĩte atĩ nĩ oĩ nĩ ekũrumwo na nĩ amenyaga nĩ egũcoka kũrotwo akĩragwo nĩ wacokanĩrĩirie atongoria aya othe a mũng'ethanĩro. Rĩu nĩ igongona rĩrĩa thiĩtwo nginyagia nĩ James Orengo. No ngathĩti ĩno rauga no taguo gũthiĩte. Uhuru nĩ ambĩrĩirie gũkĩrĩrwo, nĩ ambĩrĩirie kũrumwo mũno nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ. Orengo nĩ wa mwaho wa ODM ũrĩa ũreganĩte na ngwatanĩro ya ODM na kĩama kĩa UDA. Ũguo haha Uhuru nĩ ta oimĩtwo thutha nĩ mũng'ethanĩro wĩ wothe. Andũ aingĩ nĩ moigaga atĩ Uhuru nĩwe ũngĩcoka gũtuĩka ta ngamu, nĩwe ũngĩtuĩka ta nguru ya kũnyitithania mwaho wothe wa mũng'ethanĩro, na ndariri icio ciothe nĩ irũmĩrĩte mathiko-inĩ maya ma kũrĩa mwena wa Kirinyaga, mathiko maya ma Karaba. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ Gachagua rĩu nĩ abangĩte mũcemanio wa ambunge arĩa me mwena wake, kũratuĩka nĩ MPs ta 21 na hihi kũratuĩka ahota gũkorwo agĩta MPs ya gatene thĩinĩ wa mũcemanio ta ũyũ. Na Gachagua nĩ kũratuĩka atĩ arenda kũmahe ndeto cia kũrĩa maũndũ makinyĩte, na kũratuĩka ndeto ingĩ ciahota gũgĩkorwo kana hahota gũkorwo hena ũhoteku. Gachagua nĩ areta MPs aya arĩa makoragwo makĩmũnyita mbaru nĩgetha hihi akorwo akĩmatarĩria kana hena kaũndũ ka ngirimiti ĩngĩkorwo ĩho gatagatĩ gake na Uhuru Kenyatta. Koguo maũndũ no marathiĩ na mbere na kwĩyara. Ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ thutha wa mathiko macio nĩrĩo President William Ruto acokire gũteng'era kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, ateng'erire kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, na President ateng'erete igongona rĩa ũrugi wa maguta rĩa kanitha wa AIPCA. No mũno ndeto ĩrĩa ndũmĩrĩri kana ndeto ĩrĩ ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa President William Ruto arutĩte arĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, akĩaria President Ruto nĩ oigĩte atĩ ndangĩtiganĩria andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya tondũ aya nĩo mamũhete gĩtĩ kĩao President, na akiuga atĩ ndũgũ yake na gĩcigo kĩa Mount Kenya ndĩngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ndũgũ ĩgũthogwo kana ĩcoke tuĩke nĩ ĩgũthũkio nĩ mũndũ. Gũkoneka Ruto nĩ Gachagua eraga, no hihi igũrũ wa Gachagua no gwĩkorwo President William Ruto akĩaria ũhoro wa ndũgũ yake ndĩngĩthogwo nĩ mũndũ kana no gwĩkorwo no ndũmĩrĩri aikagia ahithĩte arorereirie President retired Uhuru Kenyatta, no gwĩkorwo ndũmĩrĩri ĩyo to Gachagua yaroragĩrĩrio, no ko ndũmĩrĩri ĩyo no yenda gwekinyĩre Uhuru Kenyatta. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe na kũrĩa ciaca gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ĩngĩcoka gũtuĩka na ikorora. Reke twambe tũteithie na ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu ministers nĩ magucĩtio gĩcanjama-inĩ kĩnene kĩa maguta maya, nĩ maguta ma ciringi birioni 4.8, kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte abithaa mwage thirikari manyitwo na angĩ magacoka gũtuĩka nĩ matigithĩtio wĩra. Ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kũratuĩka atĩ itanya rĩrarĩ kũiyũria bũrũri-inĩ maguta mathũkanu na maguta matakinyanĩire ikĩro. Rĩu nĩrĩo rĩrera itanya rĩrarĩ kũiyũria bũrũri maguta matakinyanĩire ikĩro na maguta mathũkanu. No rĩu ndeto ici kũratuĩka nĩ cioete mwerekera mwerũ thutha wa marũa kũhithũka marĩa kũratuĩka nĩ monanĩtie wega atĩ maguta maya nĩ maheanĩirwo rũtha rwa kũrehwo. Ũndũ rĩu nĩ ũcoke kana ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũcoketie kĩmũrĩ kũrĩ ministers Lee Kinyanjui na Opiyo Wandayi. Kinyanjui nĩ minister wa wonjoria nake Opiyo Wandayi nĩ minister wa energy. Ngathĩti ĩno ona yo raiga ĩna marũa marĩa monanĩtie wega maguta maya nĩ maheanĩirwo rũtha nĩgetha makorwo makĩrehwo bũrũri-inĩ, na ndeto ĩno rĩu kũratuĩka to ya abithaa a ngathĩ cia thĩ arĩa makuithĩtio mũtharaba ũyũ wothe nginyagia ministers arĩa maratuĩka nĩ moĩ maũndũ maya magĩkĩka. Aya nĩ marĩ na ciũria cia gũcokia. Koguo ũyũ to ũhoro wa gũkuithio kana to mũrigo wa gũkuithio. Abithaa ikĩro cia thĩ nginyagia ministers arĩa maroneka nĩ moĩ ndeto ici wega igĩkĩka nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtwo nĩgetha macokie ciũria ici ciothe. Ndeto rĩu nĩ iroiga atĩ ũthuthuria nĩ ũmũrĩkithĩtio gĩkundi kĩa andũ kana gakundi ka andũ arĩa marabangĩte kũiyũria maguta matakinyanĩire ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ atano thaa ici gũkũratuĩka metha-inĩ na nĩ megũgĩkorwo magĩthitangwo na thitango cia economic sabotage. Nĩ kũratuĩka atĩ mararehete maguta mena ikĩro ũgwati cia sulfur. No haha nĩ harerwo atĩ nginya MD wa KEBS wĩtagwo Esther Ngari no egũkorwo akĩhũngwo mahũri na PS wa iganda wĩtagwo Juma Mũkwana onake kũratuĩka nĩ amũrĩkĩtwo. No Minister Lee Kinyanjui nĩ arageragia gwĩtetera, akoiga atĩ we gũtirĩ ũndũ ekĩte mũru o tiga gwĩtĩkĩria waiver atĩ nekĩte maũndũ maya nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nĩ ahetwo ihoya ta rĩu nĩ MD wa rũhonge rwa Kenya Pipeline. Koguo minister ũyũ nĩ ambĩrĩirie gwĩtetera, no maũndũ makoneka aya mena ciũria mabatiĩ gũkorwo magĩcokio. Maũndũ ma integrity, maũndũ ma wĩigĩrĩrĩki, to gũtuĩka atĩ abithaa ngathĩ cia thĩ nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩũrio ciũria, nĩo mabatiĩ gũkorwo magĩkuithio mũrigo wa wĩigĩrĩrĩki, atĩ na andũ arĩa nene ta ministers matibatiĩ gũkorwo makĩorotwo. Haha Lee Kinyanjui na Opiyo Wandayi matingĩũra na matingĩũrĩra ciũria iria cikĩrĩ ho. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ndeto yothe. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno
Riu Deputy President Kithure Kindiki Ngathìti norega magomano-ini ma njira oria miario ya ngwataniro gatagati ga ciama cia ODM na UDA irathie kuhiriirie oria miario ni irathi na mbere na gukuhiriria kana oria miario ni irathi na mbere na kunyitithio thinga noguo maundu ma Kindiki marathie na mbere na kurituha ha Kindiki handu haceke muno agitera mathabu oru ndeto ciake ni cia toga tondu hota gukorwo atarite mathabu magwikorwo ni athie njira-ini ya muro na njira ya kwinina na kuriganira giciaca. Kindiki aikarire gite kia Deputy President mweri wa Oktoba mwaka wa 2024 aikarire gite giki ithenya ria Rigathi Gachagua uria wahaguritwo. Kindiki aheagwo gite giki nigetha acokanirire gicigo giothe kia Mount Kenya thutha wa President William Ruto. President William Ruto ni akoretwo na wendi muno wa gwikorwo akinyitwo baru na gwikorwo na uge gicigo kia Mount Kenya tondu niwe Mount Kenya niyo yamuhete giti 87% ya kura ciothe ciikitio gicigo kia Mount Kenya ici ni kura ciahetwo President William Ruto. No riu maundu ni macenjetie na gukoneka ni ta kuremete maceria munene ni mutaramu wa maundu maya aroiga ati Kindiki aheagwo gite giki kwina kirigiriro ati negwikorwo akimathira kana gucokia uge torio toire na Gachagua kirima-ini kia Mount Kenya kwaritwo ati Gachagua eherio gite-ini ni ekuthira na acokia riganire koguo niguo gweciritio ati Kindiki na akiaheo gite giki maundu ni megwikorwo mega andu a gicigo kia Mount Kenya ni mekuiganira na Mwaigio na Gachagua tunywo gite no giacoka o gicigo-ini giki kia Mount Kenya no maundu ni kurituha marituhite handu ha Gachagua kuriganira ni hinya agite undu umwe Gachagua ekire arikia kuigatwo athire agetha ngwataniro njeru na andu ta Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Justin Muturi na angĩ na agĩcoka agĩthondeka kĩama gĩake kĩa DCP nĩ kĩama kĩroneka no gĩthiĩte na mbere na kũgĩa na uge gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya no mũno rĩu hahota gũkorwo na ngwatanĩro njerũ ya Gachagua na Uhuru Kenyatta dariri nĩ ciambĩrĩirie kuonania ũhoteku wa ũndũ ta ũyũ maũndũ ta macio mangĩkinyanĩra ndeto ya President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ĩgũgĩkorwo nĩyo ima rĩu kuma harĩa tũraragia ũhoro wa gũgĩkorwo nĩ nditũ nginyagia ĩkorwo rĩu nĩ kĩũndũ kĩarituha na njĩra nene muno no nĩ kũratuĩka ni undu wa Mount Kenya kumurituhira we President William Ruto ni akoretwo agetha urata na gwetha ngwataniro na kiama kia ODM ino ngwataniro ya kiama giake kia UDA na ODM nio irituhiirie mathabu ma Kindiki tayari kwina ucindaniri munene wa gite giki gia Kindiki. ODM ni renda gite giki andu angi gicigo-ini kia Mount Kenya tano wa iguru ona no marenda gite giki kia Deputy President Gladys Wanga ni akoretwo akigwetwo ati no mwe wa aria mangikorwo makinio gite giki hena mundu ta Hassan Joho ona ni akoretwo agitindika ndeto ino ni akoretwo akiuga tariri ati andu akuma kuria gicua-ini ona maikare gite giki kia Deputy President na ODM ni yugite wega ati giki nikio gite tu kiria kingituma matige gite kia President maraiga kiria kingituma tumagie na agreement na President William Ruto ni magiro maraiga ino ni irreducible minimum ni magiriro gite giki kia Deputy President Ruto we ni arenda kunyitwo baru muno ni kiama kia ODM nema ODM ni jatukanu no ririkane ODM ona jatukanu ingimweherera iri yothe mathabu make no gutoga matoga President William Ruto ni aramenya ogu ni aramenya kaba korwo na mwahu nuthu wa ODM gukira ODM yothe korwo ni murire na nikio hena dariri ciothe gite kia Kindiki kihota gukorwo ni giguthie angigikorwo gite giki nikio kingituma ODM ikare mwena wa President William Ruto ona Kindiki gukoneka wega ni aramenya ndeto ici ica ikuhi ni acenjetie rwario akoiga ite ciukaga na igathie ni arageria kuga giteti kindu kinene no giuke na githie ona akoiga he maisha thutha wa utungata kana he maisha thutha wa mundu guikarira gite kinene na gite kiu kigicoka gutuika ni giathie ti kuga ati mundu ni athira ona he hindi aroigite ndari na uthu na mundu miario no yothe ni miario yaragio ni mundu wambiriirie kuona ugwati Kindiki ni arambite kugia na huhirio ni undu wa hotani gicigo-ini kia Bere North no ningi kure mwena wa Bere North giki ni gite kiaguritwo na mbeca nyingi muno ni gite kioimite goro muno no na kiguritwo mbeca kana kihuthirite mbeca icio ciothe kure Bere North 46% ni andu no moimirire gwikia kura koguo na mbeca ciititwo iri nyingi gicigo giki kia Bere North andu matiumirire gwikia kura na njira nene muno moimirire gicigo gia kana gikiro gia 46% koguo ngathiti ni onoria Kindiki ni arore nako ahota gwika uria hihi akite hindi ria agite gite kia running mate mwaka wa 2022 hindi yo ni karire na agacoka gukira biu na akiuga ni atiga maundu ma siasa no ona igite ni atiga maundu ma gisiasa ni acokire kumira President William Ruto akiamura cabinet yake na agicoka kumutua minister wa interior Kiuria ni kana Kindiki no etekire gucokio gitine kia home minister oimite gitine kia DP giki ni kiundu kihana tari gia gucokio na thutha koguo hano hakorwo he na uritu kana hihi no acoke kuria andu gicigo-ini kia Mount Kenya mari andu gicigo-ini kia Mount Kenya maroneka me mwena-ini wa mung'ethaniro kiuria ni kana hihi Kindiki no etekire gugicoka kuria andu marugameire hihi akioneke agithie kana akioneka mwaho-ini hana wa mung'ethaniro kwa ihinda riri gutiuikaine no ngathĩti ni roiga mathabu ni mathiete na mbere na kurituhira Deputy President Kithure Kindiki macio mothe ni maundu me ngathĩti yote katerera thitima cioroko itiga guire oni